Gikundi kia Nyayo za UMOJA gitongoretio ni munene wa Adija Theuri na aruna ake nimeyumĩrĩtie mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu makĩũria mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie ta aikia a KURA. O nĩ thutha wa namba nini kwĩyumĩria wendikithia-inĩ ũyũ. Central Province nĩ tũrona mũno mbeũ njĩthĩ ndĩkoretwo very active ũhoro-inĩ wa kũvote na kuoya kura. Mercy Njeri, ũmwe wa mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ, nĩ ataririe itũmi nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩyumĩria wendikithia-inĩ wa kuoya kura, ĩmwe wacio ĩrĩ kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro nĩ atongoria ao. Wa mbere mationaga bata wa gũthurana tondũ na mathurana mũtongoria ũrĩa mathura maita maingĩ rĩ 2017 nĩ ngwĩciria nĩ maumĩrĩirie wegega ũngĩrora na mĩaka ĩngĩ, no maugaga atĩrĩ mationaga wĩra ũrĩa mendaga ũthiĩ na mbere nĩ kwĩrĩrwo meragĩrwo na matineagwo. Mbeũ njĩthĩ mararega kwĩyandĩkithia kura nĩ ũndũ wa kũhenio, nĩ ũndũ wa there's nothing substantial turanengerwo tũtũraga tũhenagio, no rĩu nĩ ndĩrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ona tũkĩhenagio rĩ thabarĩ ya gũthiĩ makinya 1000 yanjagia na ikinya rĩmwe. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ na mbere gũthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo kũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria. Handũ-inĩ ha Njata TV, njĩtagwo Warũĩ wa Mwangi.